Aroithaga Ngai bamwe amurathime. Kuringana na muteithĩrĩria wa komishina kana DO wa gĩcigo gĩa Ithanga Gatanga ya Kĩanda, nĩ atĩ gũkinyiria rĩu nĩ makoretwo makĩhithũkia ciĩko cia ciana kũnyamario kĩmwĩrĩ mwena ũyũ, na wa ũgwati mũno imwe ciacio igakorwo ikĩhithĩrĩrwo. Gũkĩrĩkana kwĩna nginya ciĩko cia arũme kũnyitwo kĩa hinya nĩ arũme mwena ũyũ. Mtoto wa 10 years akikuwa defiled, mnaenda kuongelelea Gĩcagi ati familia yenye imedefile hii ingine muikarathe mwarie. Kuna moja ilifanyika Mote sublocation ya defilement na nikaipata hapa hospitali. Saa hizi shule zimefungwa, 2 weeks to go wafungue. Najua so many things have been happening. Wamama mnanyamazia. Mlikubali hao watoto wa have sex anyhowly. Umekuja hapa market kutafuta. Nimekuja kujua hadi kuna sodomy inidhanga. Na tondu gutire muici na mucuthaniriria, akauga ageri ngero ta icio na hithĩrĩria acio na makiria aciari a ciana ta icio na aria mahuthikaga gutuithania macira ta macio mĩciĩ-inĩ matikwĩrica guoko kwa watho. I won't hesitate. Naita tu simu, naona officer pale atakukujia na hiyo mambo yenu mtaongelelea mwenye amedefile akiwa prisons. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie rĩrĩa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya gĩcereire aciari ethĩ atumia mwena ũyũ, kũrĩa arĩa magĩire ciana marĩ anini mahinyĩrĩirio gũcoka thukuru na makĩria kũingĩra cukuru-inĩ cia kothi cia moko. Mũndũ akauga anengerane mbũri, anengerane ng'ombe, anengerane mbeca nĩgetha ũhoro ũcio thire. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ andũ gũthiĩ gũikara gũcirĩrĩra ũhoro wa mwana ũnyitĩtwo kĩa hinya okorwo ti igoti-inĩ. Mũingĩ mwena ũyũ kĩũrio kwĩyandĩkithia kura na oho mũbango-inĩ wa thirikari wa ũrigiti wa SHA. Amawapatiwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaguku Ithanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.